Makiria andu 800 marwaraga murimo ucio wa kibaba na gukora maundu maingi muno mako makirwo ma murimo wa kibaba ngi makiga ni kurumwo ni kirumi ni kurogwo na andu gakorwo ngi makigika ni ndu wa stigma ati mundu rena murimo ucio na ndendaga gukuhiriria andu kana na ndo makamuhitha na kone hari andu ni mathina maingi muno magikorwo makiumana na murimo uyu na ni mo gwenda tukorwo tukirora muthenya wa umuthi twina ndagitari Njudikari kipana kioria uguthio Facebook page yakwa Njoroge wa Githĩnji twaranirie nigetha tucarie kihonia kia murimo uyu na tumenyere tungĩwĩthema na tugerie kwehera mihuhu iyo koragwo kuo ya murimo uyu wa kibaba. Thengi muno ndagitari, horo waku? Karibu sana. Asante. Horo waku? Dire na uru nditagwo Njudikari. Yes. Ndutaga na NGO itagwo Kawe, kana Kenya Association for the Welfare of People with Epilepsy. Kawe. Turutaga wira wa ko take care mundu wa kibaba, familia yake na ginya community area aumite. Murimo wa kibaba ni wikukana ni muingi. Murimu wa kibaba ni muingi muno na gitumi kiria andu matawonaga maita maingi ni ndu andu a kibaba ni mahithagwo ni ndu wa stigma ria ikoragwo surroundite murimu wa kibaba. Out of andu-ini 100 ri mundu mwenye akoragwo na murimu wa kibaba. Riu Kenya as a whole for around 45 million ri kuma andu 800 ginya 1 million ni ma affected kurigana na kiria statistics iria siko. Andu 800 kira kingi muno murimu wa kibaba ni uriku ni uhana atia? Murimu wa kibaba igiuga ni basically ukoragwo murimu wa tombo na murwaru ri akoragwo rimwe na rimwe ni aguaga na maybe igeja kuga uria kiria tombo itu thondeketwo ri ukoragwo na sections different na section imwe irutaga wira specific na okoro section ya mutwe niyo ya brain kana ya tombo niyo hutitio ri kana ina thina ri haria tariu tuge guoko kwa haria brain ikoragwo iki soke haria he tombo nigetha hote guteithia gutaura uguo ria kiga tombo ri wajira maira maria mothe twikaga taru uguo nginya othe ndireka ri umanite na tombo ri tombo ine he kanyama karia karanjira guoko ni guthie exactly riu okoro hau niho ha affected ri guoko riu ni gukorwo wina abnormalities kurego ikore kwagirire haya rimwe na rimwe kwi mithemba mingi ya murimu uyu wa kugwa kana wa kibaba kwi mithemba mingi muno no maundu iria tuonaga o muthenya ri ni undu munene na ni uroneka ri uria mundu aguaga akagwa thi o magarite agacoka akeikia na kung'ang'athara na kwa mundu ucio kinyitite ni gakua ndagika nini agacoka akeigua iyo ni utuonaga maita maingi no kwina ni koragwo na mithemba mingi imwe mundu ni ahanaga nita muthemba ungi ni mundu ni ahanaga nita aruga kiongo no abie kuruta nguo kana akajia gwika maundu matagirire ungimwita ndegwitika ona no arugame na ajie guthie ate kwimenya ona rimwe ginya no arogote indo ndagika nyinyi ugacoka ugathira riu difference ya uguo na kuguruka ri mundu wa kuguruka egwika uguo the whole day no kibaba kiori egwika maundu mahana ta kuguruka kabisa no ni ndagika nyinyi ugacoka ugathira na ningi hena types ingi mundu ikaraga mwana muno ciana cia cukuru kuma miaka 3 nginya miaka 15 ni maikaraga agikara tu azubaite angethetie ndagika nyinyi agacoka ihapenaga maita maingi muno muthenya umwe nginya okorwo ni mwana wa cukuru maybe class 5 akaja gucoka na thutha ukona ni mwana arekaga wega cukuru class 1 class 2 class 3 class 4 akinya class 5 akaja gucoka na thutha okorwo hau niho kibaba kianjiria akaja gucoka na thutha mathomo-ini riu ni wega ginya ciana iria ciikaga wega cukuru rimwe igeja gwika uru ri ni gakorora okorwo hena kindu kingi thutha wa tsana ko kika mundu ena murimu ucio no athimo amenye kana naguo no athimo amenye kana ikoro na kibaba na macherete okigwa na andu mationete okigwa na weho okorwo weho ungithimwo na wina maundu maria maroneka maybe okorwo ni kiria ni kuzuba ko uri
okorwo maundu maria areka marahana suspicious agithimo ni ukuoneka no ni onekaga no thimo oneke ni brain hena test itago investigation itago EEG ni omudu tonya mutumu dekera gogo tugathima uria mutu yohana muri mwaki na fani wiko muno ni rona tabi ko muno Kenya ona njira ne ndo 800 ni kundu kumwe kana wigwe the bururi-ini ure we kundu gwothe bururi-ini kawe kuria ndutaga wira ri tukoragwo na clinics Nairobi iria kuona andu monagwo na ni ithatu specifically andu aria mena kibaba na aria meyumiritie aria tuonaga aria meyumiritie guthimwo ni andu 15,000 more than 15,000 na aria to follow up o muthenya aria mokaga masokaga clinic maita maigire ni andu 7,000 twajirie clinics tene na riu andu marejistagi arafu na aria moneka ni arwaru tugathi na mbere na follow up around 7,000 na twina affiliate clinics ila tuhiguraga kundu kungi outside Nairobi 26 na ciothe hamwe aria maroneka ni makiria ma 40,000 na icio ni ithui statistics iria tuwi riu nginya thibitari cigi ciothe ni maregistagia andu mena murimu wa kibaba ni common very very common no ngirora murimu wa kibaba murimu wa kibaba ri as long as wina brain no urware nti mundu takiri tobo hatiri mundu takiri na tobo riu anybody no arware na anytime no arware kuringana na maundu maria marehaga murimu wa kibaba murimu ni gucera mundu aceragwo naguo kana ni mundu akora kurari ukagia riu murimu wa kibaba ukaga kumana na anything igi affect brain na maundu maria magi affect brain tugeru he mwana munini mwana wa guciarwo okoro mami wao nera na murimu cio asa tiara ina murimu cio okoro nera nyuaga njohi okoro nera ina murimu ungi kana dawa cia kulevya maundu ta macio no citume mwana akiubika dainiri agakorwo darobika tobodu robika wega riu agiciarwo later in life no aje gukorwo na murimu wa kibaba ti undu ni aciarirwo naguo ni undu mahithia ma mamu ni undu tobodu bikire wega uria wagirire ninge mwana agiciarwo okorwo dana ciarirwo thibitari na mami wao akorwo na prolonged labor aikara muno ena ruo rwa mwana no mwana naremagwo ni kuhuhia wega arafu kuhuhia kuu no gutume brain ithukio hanini arafu later on mwana akagea na murimu wa kibaba ninge mirimu ya ciana mwana no arware meningitis ginya malaria mirimu ta chickenpox na measles rimwe ni citigaga ciatihia tobo arafu ninge ciana cikine augo cirathi cikinenehaga kundu hidika kugutho mutwe no ciana uria cikoragwo ci playful teenagers no mundu no agutho ni kindu mutwe arafu brain tihio arafu age murimu wa kibaba later kana ginya kugutho adults kugutho ni ngari indo ta drugs issue teenagers muslim mahothagira no citume no citigaga deposits brain-ini iria citumaga murimu wa kibaba wajie na ginya andu akuru mirimu ya blood pressure ni itumaga veins ya brain sigakoro na scars no citume ginya muda akoro na kibaba later ni ukora ginya na tumors kana cancers iria sigigira muto-ini sigatiga ciatihia brain arafu ningire ni wega kumenya hena types ingi cia kibaba cidakoragwo thina ni ucaragio no kaga na riu hau niho andu mukaga makaiga ati ni kurogwo ni cases ni kirumi aga ni idone ni different things iria stari ciama ugicaria na wagere tikuga ati ni
nduriho cause ndiriho kana kianjiriria kia murimu ucio gitiriho kiho na uria gitanamenyeka na kiria kiratuma tuge ni murimu wa kibaba na ti maundu macio mangi mothe ri mundu ucio angianjia kumeria dawa thina ucio ni uthiaga uthirite koguo riu okorwo ni kurogwo definitely wanyua dawa cia kibaba kurogwo gutiguthira ndirarwa murimu uyu wa kibaba kama kino hakiri theri ni wa tombo ukoragwo affected tombo okorwo tombo wina thina mundu ni akoragwo na maundu ta macio ni hari tigani wa gutembao kundu ngi ma gutembao kana kuguruka na murimu wa kibaba ni kuri no tiganu munene no the only common thing ati gutembao kana kuguruka na kibaba cio si brain tombo-ini koguo iyo niyo tu similarity no ni maundu meri tofauti kabisa mundu no akorwo na murimu wa kibaba na at the same time akorwo ni araguruka no kuguruka ni form imwe ya kibaba asa kuguruka ti form ya kibaba ona hanini kibaba ni gutihio exactly ni tombo gutihio riu hau hatihitio ri hagakorwo na short once in a while hakiri short akubugwa mundu akenya tugeba ni ararekia raini niguo fio hakiri situ uguo uria cithondeketwo ri ihana exactly ta thitima guo ihana kuma haria switch ni nginya haria tawa rithi gwakira uguo noguo ikoragwo ithondeketwo uguo nginya currents ya electricity cithiaga ri noguo currents ya brain cithiaga na riu okorwo handu ni hatihie ni hakoragwo na short oria short ya thitima ikoragwo uguo noguo nginya na mundu ucio agwa kana azuba kana exactly riu iyo niyo manifestation yaku niko kia kuonania hena thina brain-ini tareke tukeri mundu symptoms cia murimu uyu wa kibaba iria riu mundu agiria gukorwo riu ongeja kuona we muciari kana we mundu wikarania na mundu no agiria gukorwo kenja kumenya uyu mundu na murimu wa kibaba na ti murimu ungi okay to ria njugire ukumenya ni murimu wa kibaba wona maybe mundu agwa kana ona mundu aja gwika maundu matagirire icio bizarre behavior gwika maundu mahana ni tara arate bao izo nizo symptoms ya murimu wa kibaba na ni wega mundu agathia karoro ni thina uriko mundu agwa rafu mundu agwa kainginya nginya kiuma mata kiuma kihoyo no kibaba ni maita maigire maita mai kugwa guothe ri kugwa na kumagara na kungangathara guothe ri ti kibaba no andu aria othe mena kibaba ri ni magwaga na makangathara riu ni wega guthie thibitari mundu akarorwo kana kugwa guku ri ni gwa kibaba kana ti gwa kibaba maita maigi ukoragwo gwa kibaba okorwo ni kugwa kuracokera riu okorwo sukari ni munini mwiri-ini ri mundu no agwe na ni rita rimwe sukari wacoka haria wagirire ndangigwa ndekugwa no riu kibaba mundu ni agwaga akagwa rigi sukari wi sawa maundu maria mangi mothe mwiri-ini me sawa no aragwa riu ni wega nginya kurorwo kana thina ni uriku na wega makiria ri mundu ndagaeterere ati agwe maita maingi ni gwathia ageki ati akarorwo thibitari-ini it is very important mundu at least onakorwo ni rita ria mbere uthie urorwo first of all wari na dagitari okorwo ni gugutuma urorwo bisa yo jugire itagwo EEG arafu wonekane kana ni kurwara matibabu yajie immediately tondu mundu eterera muno ri oguo uragwa noguo uthia gitihagia kiria makiria brain makiria niki gituma mundu agwekirwo kiciko kanua kana riu mundu agwa tukumika atia okay kiu ni kiria kiega na ni kiega nundu it makes a huge difference between andu aingi ni magwaga akahia akatihio akauma na fractures na maundu ta macio it makes a very big difference okorwo andu othe no mahote kumenya first aid athia andu aingi ni makuaga okorwo first aid gwikwo ni wega muno andu othe makimenya first aid na undu wa mbere ri mundu angigwa ri nduga panic first and foremost ti murimu ugiheanwo riu ungigwatia mundu ungi exactly ungigwatia mundu ungi mundu angigwatio kibaba koguo agigwa ri nduka panic
okorwo hena indo cingĩmũtihia cikeherio, okorwo hakuhĩ na maĩ kana mwaki akeherio, okorwo nginya agwa barabara akeherio, and then kĩndũ soft ikaigĩrĩrwo mũtwe-inĩ. Rĩmwe no agwa street na athina kĩndũ soft ya kũigĩrĩra, nĩ wega kũmũnyitĩrĩra ukaiga moko maku hau mũtwe-inĩ wake ũrĩ, ugeterera nginya arĩkie kũikia. Most of the times ndagĩka nyingĩ, ndagĩka ithano nĩkĩ gĩthiĩ na mbere hĩndĩ arainaina nĩ harĩa rĩu hatihĩtio kĩrĩa-inĩ rĩ harera mwĩrĩ wĩke ũguo. Rĩu agwa rĩ weterera arĩkia kwĩinainia rĩ ukamũiga na mwena. Hĩndĩ ĩrĩa ũramũiga mũtwe ũrorete nako kana ugeterera tu ura protect mũtwe ndũgatĩrĩra ĩratĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tuge nĩ agwa thĩ ndungumu ya mũtwe ndĩũige o mwena ũrĩa ũrĩkorwo ũrorete bata nĩ ndĩũnyitĩrĩre ndũkahutie thĩ, bata nĩ ũnyitĩrĩre. Thaa icio akoragwo omĩte mũno, ena hinya mũingĩ mũno, koguo ũngĩgeria kũmwĩka anything at that point ndũngĩhota. Best ni ũtige tu arĩkie. No most importantly make sure mũtwe ndũreka atĩ ndũratihio makĩria ndũkagũthe thĩ. Arĩkia rĩ nĩguo tũmũigaga mwena-inĩ, nĩguo tondũ rĩmwe angĩikara ũguo rĩ mata no mamũchoke, arabu no aitwo nĩ mata, na nginya rũrĩmĩ rĩmwe nĩ rũgũaga na kũu, arabu gacoka rũgatũma ndakahuhie wega. Rĩu nĩ ũrakũmũiga na mwena mata magaitĩka. Warĩkia ũguo rĩ ugeterera nginya agĩe fahamu. Na rĩrĩa egũikagia rĩ nĩ wega okorwo ena tai ũkamũrutaruta, no ndũkarute belt na ndũkarute iratũ. Na angĩ makiuga atĩ nĩ ahingũrwo haha. Aca belt na iratũ ti wega, tondũ okĩra rĩ egũkĩra confused na arabu no arũgame na athiĩ. Rĩu okorwo nĩ ũkũhingũrĩte belt kana iratũ ndekũhota kũririkana, nĩ acoka fahamu biũ rĩ no athiĩ na mbere, okorwo nĩ mwana wa cukuru athiĩ na mbere na gũthoma, okorwo nĩ araigua strong enough, kana okorwo athiĩ na mbere na maũndũ. Rĩu rĩ hau nĩho kwanza agwenda gũka mũndũ rĩrĩa aragwo ũguo rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo kũheo kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, tondũ nĩ gĩkũmũchoka. Kana na ũndũ wa kerĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo kĩndũ kanua. Andũ aingĩ nĩ mahũthĩrĩirie mũrehe gĩciko tũmĩkĩre kanua. O rĩrĩa anjirie ekire atĩ omagarire rĩ nĩguo arũmire kĩrĩa rũrĩmĩ. Rĩu ona ũngĩmwĩkĩra kĩndũ kanua rĩ rũrĩmĩ nĩ rũrũmirwo, na ningĩ nĩ mũmagaru. Wagĩrĩire gwĩkĩra kĩndũ no must ũhũthĩre force. Rĩu na andũ aingĩ nginya marutirwo magego tene nĩ ũndũ wa gũtindĩkĩrio gĩciko kanua. And then ndũkamũhe kĩndũ gĩa kũnyua na ndũkagerie gũstop icio jerks tondũ citingĩ stop. Yanjagia ĩika na ĩgathira ĩika, koguo ona ũngĩmũnyitĩrĩra na hinya hatirĩ kĩndũ ũkorwo ũgĩteithia. Koguo maũndũ marĩa andũ magĩkumia ndũkamũhe kĩndũ amwĩga tũmũhe cukari nĩguo okĩre na ihenya. Cukari ũcio no ũtũme aitwo. Ndakahe kĩndũ gĩa kũnyua kana gĩa kũrĩa, ndakanyitĩrĩrwo na ndagaikio kĩndũ kanua. Reke tũcoke hau hĩndĩ ya first aid rĩ mũndũ no amake we. Andũ nĩ mamakaga mũno nĩ ũndũ ũkiuga andũ maigaga rĩu ingĩmũhutia mata maya kana ndahutia mathugumo rĩmwe nĩ ũndũ wa kũmagara ũguo, arabu agacoka akarelax nĩ ethugumagĩra. Ndamutia rĩ nĩ ngũgwatio, which is not true. Mũrimũ wa kĩbaba ũrĩa tugire wĩ tombo-inĩ hatirĩ ũndũ ũngĩhota kũgwatia mũndũ ũngĩ mũrimũ wa kĩbaba. Mũndũ angĩka atĩa we, mũndũ ũngĩmenya mũrimũ nĩ acute kana nĩ mũrimũ mũru angĩgwa maita maigana? Mũrimũ ũcio wanjagia gwĩtwo kĩbaba mũndũ angĩgwa more than maita merĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Haya maita merĩ mwaka ũmwe. Rĩu hau nĩho twanjagia kuga nĩ kĩbaba na no must athiĩ agathimwo first nĩguo tũkorwo sure biũ nĩ kĩbaba, arabu nĩguo anjirio ndawa. Rĩu no amakia mũrimũ ũrĩa mũndũ angĩgitĩra atĩa kana ũngĩgirĩrĩria atĩa ndũkahe? Nĩ kũrĩ na njĩra nyingĩ mũndũ angĩgirĩrĩria. Ta rĩu era ici tũrĩ andũ thibitarĩ nĩ nyingĩ. Okorwo mũtumia nĩ mũritũ athiĩ akagĩre mwana thibitarĩ kũrĩa angĩhota kũheo service njega handũ ha kũgĩra mwana nyũmba.
arafu kuna complications isio there sitikio sirorwa thivitare arafu ningĩ ũrĩa tũhũthĩrire kũingĩra bodaboda utari na helmet nĩ kaũndũ kanini no accidents mũndũ ndamenyaga harĩa iriumĩra no we arafu wĩna helmet nĩ gũgũprotect no hatarĩ mũndũ angĩgua ũguo rĩ no atihio mũtwe na drugs of course andũ ma avoid drugs airitu nĩ mehũthĩrire gwĩkĩra kwĩhaka nyamũ cia gũtũma ũtuĩke smooth ũguo onacio nĩ cingĩraga thakame-inĩ na cigalodge brain-inĩ naguo airitu marakena makĩhaka nyamũ icio na angĩ ti njega nĩ wega gũcaria iria si safe na maũndũ ta macio ndagĩtarĩ mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ nĩ ndajia gũthoma ndũmĩrĩri iratũmwo nĩ andũ ndĩtwo Macharia wa Kariuki anjĩra mũndũ wĩna mũrimũ wa kĩbaba mĩaka makĩria 10 no ahone na nĩ kũrĩ thibitarĩ kana ndagĩtarĩ special wa mũrimũ ũcio. Okay, toria daiga hena ni corona centers specifically cia kĩbaba around the country ni more than 30 actually iria ciho na ni wega guthii center specifically ya kĩbaba ni ndo ni makoragwo na follow ups na mundu ena arorete makiria miaka 10 no ahone twina muraru umwe ahonire after 12 years wameragia dawa kire ado ni manokaga agimeria dawa for a long time not wega dawa mundu andikirwo ameri uria ndagitari yite na ndukanoge rimwe brain ni soka kuriganirwo ni shots icio na kahona fio onokoro ndukuhona no murimu uyu uthireri mundu agimeria da ni uthiraga andu aingi muno ni mathirite guririte na andu ni honaga completely na mundu akadischarge na ndugacoka ringi no riu ri hena ria okaga brain damage to muno kugo tumikagira dawa-ini dawa-ini ri thina munene itikugwa ndekugwa maita maingi na angihererio dawa agacoka akagwa kugo ni aikare dawa-ini ucio okire acereirwo muno kana brain damage nyingi muno ri ni wega aikare dawa-ini arafu ameria dawa life yake iguthi na mbere na like usual ndegũkorwo na thina wothe the only difference yake ni rameria dawa ona dawa cia hypertension andu makimeragia na maisha ma magathi na mbere riu hau niho difference ukagira ndukoneta ari undu munene uria mundu ariaga irio muthenya ona dawa cikamerio muthenya na maisha ma mundu magathi on as usual wake yari thikara njira atiriri ati mama wao ni ari na epilepsy na mwana wa nisi yake kai horo yo tiganagirio wakanyere eke wake yukumathika niguo aroria kai murimu uyu tari ugikorwo ndinde naguo mwana wako akagea asa ndutiganagirwo uria gukoragwo ri hena mirimu ingi itago kwina Huntington's disease Alzheimer's mirimu ingi ya brain itiganagirwo genetic kibaba ndikoragwo genetic na riu I don't know uri mirimu ino ya gutiganirwo ri na ni ya mutwe ri itumaga brain butobo ugakura na ihenya gukira mwiri uyu ungi niguo okoro a inherit murimu uratuma brain igakura na ihenya ri mwana wake no akorwo na thina tocio kana along the family wakora hena uyu ni ari no uyu ni ari nita murimu ria wa andu akuru mariganagirwo makahana tamate bao ucio ni murimu utiganagirwo na riu tondu thina munene ni ati ni tumaga tobo ugakura na ihenya ri ugakora ginya mwana atigirwo ona atari arakura ri tobo ni ukurire na ihenya ri agacoka agakorwo nyaragwo ndagitari waigati mutumia ginya njohi no arware mwana no arware kibaba muthuri akinya njohi mwana ucio no agike kibaba asa tondu riu ni riria mwana eda already ni kubika arobika mutwe brain kubika uria yagirirwo thengio muno ndathecirwo mutwe ngiparalyze mwena umwe na ngituika fufu sahi thaici ngiaria kana ngithie no jokete kugwa na kung'ang'athara although ndina dawa njagirwo ni gwika ati njitagwo George Njuguna ni wa kumenya ena dawa na
dawa igi adjust wega ri ni egutiga kugwa okorwo tokorwo aranywa kiwango fulani yongerero ni egutiga kugwa na ugo ni wona one of the causes ya kifafa ugo gutihio ku atihirio niko kwatumire kifafa kiugiuke na riu agimeria dawa wega okorwo ni arameria wega then i adjust otone arameria sigana na ni sigana agirwo niko akimeria then au ugo no ateithike haya defa Nicholas Arolia tolia daktari dikigitagwo pathophysiology of epilepsy arajire muranga kune kugone kugatia pathophysiology ya epilepsy ni kuga uria ira thiatia kuma haria watihio nginya haria uria njiriria kugwa ri ugu kurathia atia niki kirathi na mbere hau gatagati ya utiganu wa conversions na kifafa ni uriko hatikora riu ni kora descriptions nyingi cia kifafa ni hari convulsions ni hari fits na ni hari seizures haya conversions ni tugeni tawle mudo aina gai exactly shiza na ko inaino guo niyo ita convulsion seizure ni iso cia the jigire ugo ginya kuzuba ugo kana kurogota indo na ginya kuwo ugo ri iso cia the sita go seizures ya na convulsions kana fits ni imwe iyo ironika niyo itako convulsion no ira staronika ri plus niyo ironika ri niso sitako seizures nigora tukio ha gote bao bo mudu atea bao akaruta guori ni hakiriti hetio ha ni ikorago I don't know gukwira atia kugoroka ri ti necessarily gutihio no mudu nakora atihitio no ni hena indo citagwo neurotransmitters brain ni cikoragwo rimwe ci changanyikite ya nigo cigatuma mudu akaguruka no riu hagi bafari ni actually gutihio na ginya kuguruka mudu nakora atihitio no akorwo atihitio no ginya neurotransmitters ni cikorate ci changanyikite no riu hagi bafari ni gutihio gutihio exactly o agihurwo bisa ni kuoneka haria hatihitio okorwo ni handu hanene no munya riu brain ikoragwo sensitive to masi hakoro he handu hanene niguo wone ona handu hanini muno ni no hatume hatihitio tugetiri hari ni atio ngenda andu mamenye wege murimo ni muhuhu riko wiku ngenda andu manine muhuhu ucio myths ya ni ngenda muno andu mamenye mudu ina murimu wa gibabari no aikare maisha make tado aria angi othe tikuga ati na ucio mundu ti muroge ntiga haria murimu uranjiria mundu ucio ti cases na ti maundu macio mangi andu mendete kuga ni murimu na mundu wothe wina murimu wa kugwa it is very important athie thibitari na arorwo tondu aheo dawa as early enough ni kuhona eterera muno ni ugo no eguikara dawa ini for a long time atari arahona taruwe ndira andu mathia mathiko-ini rigi kwina handu hena kieha kana kiundu kona mundu amakore mwari gathiri yo no itoki fafa asa tikifafa ugo no kuringika ni kiru giko kiaringika rimwe mundu amaka no aringike no kuringika tu kwa kawaida kutigika gwati kurigika gutiri gwati no kugiuka maita maingi ni it is important mundu athia kamenye tondu kuona ni thakame ndirakinya mwito-ini uria yagirirwo na mundu no akwene kifafa it is very unfortunate andu aingi ni makuaga ni undu wa kifafa na aria matarameria dawa ciao wega na ningiri kuma mundu agigwa mwaki-ini ni undu wa gifafa hatari na mundu hakuhi no gutumia kwe ningi mundu agigwa mai-ini hatari na mundu hakuhi ku no gutumia kwe ningi agigwa kuma handu iguru agwe nginya thi ni undu wa kifafa riu nona hena maundu maingi mangituma mundu agwe ni undu wa murimu wa kifafa gukoro na mundu ina kifafa giria kuikarania nake na njira hana atia rugana ni mwana wako na kifafa mtumia wako na kifafa jigire kumenya atia ko uria mugikara nake the best thing ni akoro aikare maisha o ta mundu uria ungi wothe no angimeria dawa ri kugwa guku ni guthiraga ugo ndegukoro na thina wa gutinda ati no nginya ngoro nake hakuhi no of course ina maundu maria agirwo ni gwika na maria atagirwo ni gwika ndagirwo ni guthie hakuhi na water bodies eika okoro
okoro ni swimming athie na andu amaramenya no aringike no agwe na mamuteithie okoro ni kundu tariko kwina mwaki ni wega mwaki kaiguo handu iguru niguo ona angigwa ndekugwira na gutwarithia ngari kana motorbike mundu na kibaba ni uru muno tondu are ikira thini ni na nere kira andu aria angi thini-ini kuhaica miti kana kuruta wira mjengo-ini iguru ni uru no okoro ni uraruta mjengo-ini na ni thiri hatiri na thina na arafu mundu wina kibaba ni amenyaga haha ingikona mundu ni akoragwo amenyete maundu maria mareka atia mangimurehera thina hindi agwa ndakoragwo akimenya ona hanini agwa atiaga fahamu completely ona adamenyaga nginya rire uri mwira ni ugwire na ikuriguru ugwire tha siga na what happened ona niguo ukoragwo it is more of murimu wa andu aria angi than ye tondu ndarimenya ni agwire riu ona stigma cikiragwo ni andu ri ndi stigma ta watena gikuyu ni guthutukania uguo ri ukoragwo kwa andu aria angi tondu onio marona niki kirathi na mbere na ti wega ni kaba tondu tugire ni mundu wothe no akorona no anyitwo ni murimu uyu ri na riu tondu tariu ni nginyitwo muthi ingienda andu uguo andu majoya uguo ri riu nginya mundu cio murwaru at the moment ni wega tumuoye uria ari kirega kia mwisho kawe ni kimureka gutithiria andu mena murimu wa epilepsy ni tukaga maundu different ni tufundithagia andu murimu wa kibaba niguo mamenye ni honagwo mathie thibitari ninge ni tuthomithagia madagitari murimu uyu uria uthondekagwo arafu na mostly ni awareness na trainings cia kibaba arafu ni tukoragwo na mundu wa kibaba ameragia dawa for a very long time na ni tukoragwo na ginya na fundraising maundu ma go fundraise kwa niguo tukahota kugurira andu aya dawa tondu no dawa arimeria o muthenya na ni miaka mingi riu no nginya korwo na mbia cia kucigura ni turagia mundu wothe ungienda gututeithia atuteithie kugura no arore website itu oni uria angihota kudonate niguo tuhote kugurira andu aya dawa kawe mukoragwo ha nigetha mundu ina murimu wa kibaba ri agenda kumukora ngimukorako twiraga andu mathie kiria mathie thibitari iria ciakwe Karen Health Center ni kuri turutaga wira hamwe na City Council koguo ni kiria ni thibitari ya Kanjo Huruma Alliance ni kuri Mathare na Kawagware ni kuri mundu karoraga kini getho menye guko ni kwa andu aria mena murimu wa kugwa gate ni handikitwo ni thibitari ya Kanjo na gate ni handikitwo na ningi nginya website itu mundu angirora ni kuona clinics cia available website yo itagwo atia itagwo www.kawe-kenya.org www.kawe-kenya.org arafu ofisi tu si Westlands Mirage Plaza the Mirage yeah ndona na daishi ni kule mthenya wa epilepsy Kenya kana thengima ni kule recently every February wiki ya keri Monday ya keri ya every February ni gukoragwo na hindi ya ku celebrate epilepsy mostly when we create awareness andu makamenya murimu uyu wiho na treatment ginya tari mwako ni kimurekire mwaka uyu ri tutire turarikia tondu turajirie kuma February 13th na tukarikia 26th twi malls ni shopping malls twina desk mundu no ke register either agure t-shirts kana na of course twina materials twina flyers cia gufundithia t-shirt mready atia 8,000 giriemwe kana cia na 500 ya cia na 500 cibe cici guteithia andu mena murimu wa kugwa ni cia kugura dawa niguo tuhote kuhe andu aya maroka thibitari dawa supply ikorwo constant dadi Facebook ni guhana namba yaku nigetha mundu kwenda kugura t-shirt ino ri agure na ni ngwenda igiri imwe yako na yakana thanks a lot ni ni igiri imwe na yakana ni shilingi 500 yeah ni hari ya muiretu asa
ciothe nĩ ũndũ ũmwe nĩ polo kana nĩ round neck ni round neck thengi mũno tũkũgeria tũngĩteithania nĩgetha mũrimũ wa kĩbaba ũgũikara o hau nĩgetha Kamau ndũrekane na kĩũria ngĩkũria naguo thengi mũno Jude Karate nĩ ndaigua maũndũ maingĩ mũno na mamwe ma makia ma mũrimũ wa kĩbaba kũringĩka na kĩbaba nĩ ngũrani kũringĩka nĩ thakame ĩgakorwo ndĩrakinya mũtwe-inĩ wega mũndũ akagwa nĩguo ni mechanism ya mwili gutuma mwili korwo flat niguo thakame ga flow rĩu mũndũ wa kĩbaba nĩ ta kũringĩka getiguo ko tutigeta kũringĩka nĩ ũndũ mũndũ wa kũringĩka ndashiki mũndũ angĩnyitwo nĩ kĩbaba na tuge mũndũ ũngĩ hau nawe ti mũrwaru nĩ abatie gũkuhĩrĩrio nĩ arĩa matarĩ nakĩo ĩni tondũ ndũgwatanagio ti mũrimũ ũngĩgwatanio no ndũkũng'ang'athara kũ mũndũ noneta ũcio umagara rĩu ũngĩrega kũmũkuhĩrĩria na ũmũteithie rĩu tiguo ũragĩtũma nginya umagare naihenya ta tũririkanie ũteithio wa naihenya ũrĩa mũndũ angĩhe mũndũ wa kĩbaba kaira akinyĩte thibitarĩ okay first of all be calm ũndũ wa kerĩ ũgerie protect mũtwe ũndũ wa gatatũ ũtigane nake nginya arĩkia ũkamũiga na mwena nĩguo matama flow ndũkamwĩkĩrĩre kĩndũ na ni wega ku loosen tight iria go tight and then ndugekire kindu ndukamwe kindu gya kuria kana gya kunywa ndugekire kindu kanwa na ndukagerie gu stop nenya ko arainena tondu ena hinya muno ugeria gu stop nginya no muni koguo gĩciko kĩu gĩkĩragwo kana andũ matigacaka gĩkĩra andũ kana ndakanekĩrwo gĩciko ona rĩ Kamau ngũciria ndatho maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũrimũ ũcio na hihi kĩa mũico ũnyitaga andũ rika rĩrĩkũ mũno kana mĩaka ĩrĩkũ muno ni ciana cia kuma mĩaka 5 nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya ciana na nginya gũciarwo okorwo kwĩna thĩna muno ni ciana na andũ akũrũ koguo njamba njĩthĩ itingĩkorwo ũgwati-inĩ wa kĩbaba iyo ũgwati-inĩ tondũ njamba icio nicio ciraruta wĩra wĩ haha nĩ ũthire na wĩ ngari-inĩ accidents nicio haya kama roiga atĩrĩ Kamau na ndamakarete Robert Maina atĩrĩ na brother yake wakuire nĩ ũndũ wa mũrimũ wa epilepsy no yamũkoraga akoma koguo atĩrĩ mũndũ atangĩkorwo nĩ kĩbaba nĩgĩkorwo wĩ toro kana wĩ I'm so sorry kũigua ũguo na hatirĩ ndaci ciothe gĩbaba gĩti hatirĩ kĩndũ kĩugaga atĩ nĩ kĩroka hatirĩ ndariri any day any time mũndũ etoro okĩrĩte hatirĩ thaa itangĩ na kwa andũ maugaga ũkĩndĩtĩkanĩtie na maũndũ mamwe no andũ matirĩ kũrogwo angagũthĩrwo angakĩ maũndũ ta macio nĩ kũrĩ ndeto icio cia kũrogona rĩu naturally andũ okorwo matira understand ũndũ ũrĩ nĩ mekĩraga myths and misconceptions hau niho thĩna ũkagĩra no andũ mangĩ understand nĩ mũrimũ then na mathi thibitarĩ mone nĩ ũrahonwo rĩ maũndũ macio nĩ megũthira ti korogwo na ti cases andũ nginya nĩ maigaga atĩ nĩ mahari nĩ kũracio mataraci nĩkĩo ciana ciao cireka atĩa it is not true nĩ mũrimũ tu tocio terĩ ĩngĩ na rĩu mũrimũ ũyũ nĩ mũingĩ mũno gũkũ Kenya nĩ mũingĩ mũno na ũrĩa ngugaga kĩrĩa gĩtũmaga tũtikone mũno rĩ nĩ andũ nĩ mehithaga tondũ nĩ ũrĩrwo ona nginya mwana okorwo nĩ mwana cukuru ajia gũkua rĩ andũ angĩ matirenda gũthaka nake okorwo nĩ wĩra-inĩ nginya nĩ ũgwĩtigĩra tondũ tokorwo ona no ũbutwo tondũ ndũrakĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo mbere ya kamera tarĩu angĩkorwo mũndũ nĩ wa kĩbaba no nĩndamaka atĩ ona tarĩ no ngoro njikarĩte haha ningĩ ndugaga nĩ ndĩroka ũkaga tu koguo rĩ maũndũ ta macio sawa thengio mũno nĩ twakena mũno nĩ ũndũ ũrĩa watũtarĩria wega tukuge Jude Kariuki na tuge nĩ mũraruta wĩra mwega mũno wa gũteithĩrĩria andũ ciothe na mũrimũ ũcio wa kĩbaba na nĩ tũkũhoya andũ nĩ mekũhota kũmetĩkĩra na mamoe tarĩ andũ exactly nĩ wega mũno no ningĩ ndacokera tũkĩrĩkia tondũ nĩnjũ no tũkũrio rĩngĩ ũteithio ũcio mũrabatara ũrĩa ũngĩmũkinyĩra ucio wa t-shirt cia mũrendia ũteithio mũrabatara andũ no marore Facebook itũ nĩ Epilepsy Kenya Epilepsy Kenya kana website itũ nĩ ũngĩandĩka kawe nĩ gũtuona
KAWE nĩ ũgũtuona arabu hau hena namba citũ cia thimũ Facebook na website hena namba citũ cia thimũ no matũhũrĩre na matũteithie donations directly kana nginya ona magiuga nĩ megũtũgũrĩra ndawa even the better. Koguo ti mũndũ agĩrĩirwo gũkua nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kĩbaba. No one is supposed andũ magĩrĩirwo nĩ gũtũra mathiĩ na nginya to gũtũra normally to full potential. Thank you mũno. Etagwo ndagĩtarĩ Kariuki Jude nĩwe tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩa gwa Kawe nĩ kĩama kĩrĩa kĩrũmbũyagia andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa kĩbaba nĩguo wĩtagwo epilepsy na gĩthũngũ. Na ngwĩhoka na nĩ wathoma na nĩguo maũndũ ma bata mũno. Mũndũ angĩgwa wĩ hau tiga gũteng'era atĩ kũmũikia kĩndũ kanua, reke akome ũmũhorere wega nĩgetha anogĩrĩrie kĩndũ gĩothe kĩngĩmũrehera ũgwati nĩgetha onake ũthaitĩre muoyo wake. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ona niĩ ũgĩthoma thomagĩra oho na ndathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũrimũ ũcio wa epilepsy. Thengiũ mũno. Tũgũtigana aini aitũ Karis Junior na njamba ya heraringa marebe wega mũno etagwo matwa marebe matũtirĩra tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, arĩa akũrũ kũngĩra tarai arĩa nini na rĩo rika rĩakwa rũrĩrĩ rũtikahuke tindĩ thayũ Karis.